Kĩroko ime rĩtanaitĩka twanyita thabarĩ ya kilomita 20 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi nginyagia Ruiru mũciĩ kwa Joseph Njoroge kana Damiano, mũhotani wa ica ikuhĩ wa mirioni 20 kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Shabiki Jackpot Mbao, na ĩkĩringa thaa 10 twa mũciĩ gwake. Mũndũrũme ũkĩraga na mũgambo wa njogoo ya mbere kũhũra ime rĩa kĩroko. Ĩĩ ndeke njĩke jaketi njũke rehe cai. Gũkũ mũciĩ nĩ arĩ mũteithio ũrĩa ũmũharagĩria gĩa kwĩgagũra na ndagĩka nini wa mũira aumagare. Mwathani wakwa thĩ ĩno Umefika wapi? Umefika wapi? Acha nitoke. Akerwo mũrigo nĩ wakinya na tũtagũte ihinda tũkambia thabarĩ ĩngĩ tũrorete Juja kũrĩa agĩraga mũrigo wa nyeni. Nĩ nyandĩkĩte andũ erĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio na ũmwe aimagĩra thaa 5 nĩguo athiĩ wĩra-inĩ wake ũngĩ tondũ nake aikaga 11. Mũtũrĩre wake nĩ gĩcicio kĩa onjoria aingĩ arĩa marokaga ngũriũriũ kũgĩra indo cia kwendia thabarĩ ndaya ĩrĩ ũgwati mũingĩ ma amu okĩraga thaa 9 akegagũra na akaumagara kwĩrutĩra gũkũ guothe gũkĩonania wendo kũrĩ mũciĩ wake. Nĩ mũritũ mũno gũkĩra mathaa macio mũndũ nĩ aiguaga mũnogu ona kwĩ hĩndĩ rĩmwe ndemagwo gũkĩra niĩ agathiĩ ona atanyuĩte cai onake akauga ena haraka. Haha niho mũrigo wake wa nyeni ũrekagio thaa 9 cia ũtukũ na agatũtarĩria mogwati marĩa makoragwo mamang'etheire. Nĩ tũkagĩra ũtukũ mũno customer mangĩkamenya atĩ tũkoragwo tũgĩte mũrigo ũyũ rũcinĩ rũu rwa thaa 11 tondũ tũgeragĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno rĩrĩa ũgũkĩra ũtukũ nginya ũtanyuĩte cai ndũrĩ kĩndũ ũkoragwo ũrũmĩte ona hanini no ũrĩambia kũrĩa kuma thaa 4 thaa 3. Kuona nĩ kwanjia gũthererũka no nginyagia angĩhĩka amu thoko-inĩ ya Ruiru customer ake makoragwo mamwetereire ta ngima hiũ na nyamĩkwa kũgũra nyeni. Ũkwenda kĩ? Thoko-inĩ ĩno kũrĩ na onjoria angĩ ona marokire tene makĩria, muoroto wao ũrĩ ũmwe atĩ riũa rĩgĩikũrũka nĩ magũkorwo magomanĩtie mendekithia ma ngoro ciao. Mũgĩkũyũ augire ciakorire wacu mũgũnda ĩndĩ itiamũkorire toro, na ũyũ nĩguo mũtũrĩre wa mwonjoria o kuma gũkĩra tene mathaa-inĩ ma thaa 9 kwĩharĩria mũthenya mũgima na gũkinyagia hwaĩ-inĩ arĩ na kanyamũ ga kũinũkĩria andũ ake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.